gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Gatho nyingĩ muno makĩria nĩ twacokereria na tũrĩa gũkũrĩte tũgũcokereria na njũng'wa ithatũ. Twĩna mũndũ gwĩtwo Jesse Waiti wa Nyeri nĩ egũkorwo agĩtũgeithia, na twĩna mũthuri gwĩtwo Kimani wa Wachira nĩwe TVET president, nake mũndũ gwĩtwo wa Nyeri nake nĩwe ũkĩrũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo UTTY. nĩ gũtwĩra ũguo nĩ gũkiuga atĩ nĩwe chairman kũu, na ndero ndĩmũgeithie mũno makĩria nĩ mũthuri gwĩtwo Sam Professor. Tũrarĩ tũkorwo nake mũthenya wa rũciũ Jumatatũ thaa 1 nginya thaa 2 kũrĩa kwa Ngoinĩ, na tũgakorwo nake mũthenya wa Thursday nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Tũgakorwo tukĩmũrĩka ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo digital politics, tumenye ũhoro wa mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩkĩ kĩrathiĩ ũguo gĩkahana ta kĩrathongomana, na tũgakorwo twĩna mũthuri gwĩtwo Wachira Ciama, na nĩ tũgakorwo tũgĩcira maũndũ macio mothe. Mũndũ gwĩtwo Mike Steve ndakuona, mũndũ gwĩtwo Elijah Gĩthua Mũnyugi onake aranjĩra kuma kũrĩa Punde Mũria Makoyo Murang'a, twĩ hamwe mũno makĩria. Mũnene wakwa na mũtongoria mũthuri gwĩtwo Marige Mũnyo aranjĩra pamoja sana asante. Mũtitũ wa Njoroge Jamba itũ nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, aranjĩra nĩ ũrarũmĩrĩra. Jacqueline Kenya nĩ ngatho, arauga nice conversation. Na mũndũ gwĩtwo Paul Gatona ke I love it. Mũndũ gwĩtwo Madrin Gumo watching. Mũndũ gwĩtwo She STL onake auga eroked mũno, na mũndũ gwĩtwo Mike Steve akauga geithĩkai mũno. Kimani wa Wachira congratulations, no atwarithia wega biũ, ta niĩ ndateithĩka mũno na ũhoro ũcio, na nĩma nĩ atwarithia wega mũno makĩria kuma o rĩrĩa ũteti wa Ciama wambĩrĩirie. Mũndũ gwĩtwo Morris Warĩ Ngai Nyongesa nake aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria, na kanjĩra maragĩtũrĩra mena mũndũ gwĩtwo Kalale Wayuna wa Kamũkũnji, na mũndũ gwĩtwo Gatwĩri wa Kawatuko nake twĩ nake gũkũ kũu nĩ kũndũ gwĩtagwo Nyeri, na njamba ya Nyeri nĩ yagĩũka wambe ũgeithia andũ no twĩre umaka nĩguo nyambe ngeithie mwĩroreri, njuge njĩtagwo Jesse Waiti wa Nyeri na nyumĩte Nyeri, koguo anga kũrĩ hĩndĩ harĩ ũkanjĩtwo Waiti na wa Nyeri na Nyeri. Njuge nĩ ni founder kana chairman wa gĩkundi gĩgwĩtwo United Transforming Organization kana ĩrĩa mũigua gĩtwo UTTY. Nĩ gĩkundi gĩkoragwo gĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ makĩrĩ kũrĩa mĩtaro-inĩ, mostly tũkoragwo twĩ based na kwĩrorera aya twĩtaga anake aitũ kana jeshi ĩno ĩkoragwo gũkũ kũrĩa ũguo icagi-inĩ, tondũ basically kana andũ rĩngĩ tũmateithĩkaga mũno harĩ gĩkundi gĩtũ nĩ the boy child, tondũ nĩ ithuĩ anga tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Njoke njuge nyuma Thĩka, ndacirerwo hanini mũno, kajamu kanyita Gĩthũrai, o rĩrĩa ndaingĩra mwaka mwambĩrĩria ndakiuga horere nyambe ndĩhoe na kwĩ nginya eroreri ndaheana thĩnjo ciakwa nĩ ũndũ wa gũcererwo ũcio ũngĩ ndingĩtĩkĩra. Asante sana, tũgagĩkena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona gũkinyitĩra na ithuĩ nĩtwakorwo tũgĩtwarithio wega mũno makĩria. Nĩ njũĩ uma mwena ũrĩa nĩ wakorwo ũkĩrũmĩrĩra tũgĩcokera maũndũ macio mothe, toguo tũkugĩte twacokereria tũgũkorwo tũgĩcokeria na kĩndũ gĩtagwo kũmũrĩka maũndũ ũrĩa mahana ihinda rĩrĩ. Tũmũrĩke ũhoro wĩgĩmanie na kĩama kĩa ODM. Nĩ gũkoretwo kwĩna mbĩtĩka nyingĩ mũno makĩria, nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra nĩ muonete ũrĩa maũndũ magĩkĩhana. Twambĩrĩrie harĩa mũndũ gwĩtwo Kimani wa Wachira ũtwĩre kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩtikoretwo gĩkĩnyenya kwa ihinda, gwĩciria nĩkĩo gĩkoretwo kĩna discipline ĩrĩa igũrũ mũno makĩria. Hihi no ũtwĩre ũgwĩciria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na hihi no tuge gatarũ ka ODM nĩ karoneka ta hihi gekwenyenya rita rĩrĩ? Nĩ ngatho mũno. Itanamba gũcokia cia ODM njĩtĩkĩrie nyambe ngĩithie ciana ithatũ ndero ciranjĩrorera, Chantal Joy Washuka, Imani Kariuki, Imani Wangari Kariuki na Maria Washuka ndio maranjĩrorera, na ndaga kũmageithia matikũnjĩta anko. Hena angĩ maranjĩrorera me TV-inĩ na ndirenda message station. Hena Prince John na timu yothe ya Radical itongoretio nĩ Shujaa, Prince John na acio angĩ othe. Hena mũirĩtu ũretwo Patricia Ann na Sheila, ndamakinya ngeithi ciakwa. Asante. Tũgĩcokia kĩũria gĩakwa, kĩama kĩa ODM nĩ kĩama gĩkoretwo kĩrũgamĩtie kuma gĩathondekwo 25 na nĩ kĩathondekwo tugaga nĩ kĩahotire gĩthurano kĩa mbere gĩathondekwo, na no kĩo tugaga gĩthurano kĩa tugiga kĩrĩ mahota nationally itĩ cia kĩrĩa kĩnene mũno, no gĩgĩthondekwo gĩtiarĩ gĩtĩ kĩa ũteti kĩarĩ katiba, na bado na katiba ciothe gĩkoretwo gĩgĩ agitate hĩndĩ kĩogira nĩ njũru gĩkĩhotheka ikĩgwa, hĩndĩ kĩogira nĩ njega ikĩgĩa. Kĩama kĩu nĩ gĩkoretwo kĩna ka history ga kũruta
jamba na bado no koretwo kena ka history ga kuruta violence hena andu mekagira thuti metagwo men in black mari popular 2007 hidria the current CS wa youths ari section kurio guo etagwa babu na mwamba na yokite na ikoretwo magi gathina ni mahotaga gwicokia o ene ni undu wa kindu gitagwo dispute resolution, internal dispute resolution kana mechanism na thaisi ni hoktoro na kwina jatokeria nene muno kiama-ini kiu na jatokero maha ni meshiritie ni maguthondeka thirikari na makirugamia candidates aingi na aingi ni mahitukire tondu tugaga nikio kiama gia kiri gukorwo kina uingi bunge no thutha wa uchaguzi hena andu marakigurirwo ni mwena uria ungi makiuga na nio maretitwo disciplinary committee abunge 8 na marakingatirwo 5 atatu marakiheo faini kiuria kiria kinene ni gigwitiria atia igiuga andu aria maratwarirwo igoti-ini makomba gutenyera kwa ORPP macoke mathie na maga kuona justice tando kuria kwa ORPP ni kuri tribunal ya kukumurika kihoto kiao macoke mathie high court ginya supreme court koguo andu aya matirainuka tutikuona Jarangu agicoka ndebeta Raila 1994 tando miaka yo kamera jira ici ciothe cihuthikite tuko twakinya 2027 na macoka ndefe na kiama kingi no kiuria ni giki where does this leave ODM kiuria kiu ndigucokia tuguteithio ni murata wakwa gucokia haha atwire arona kirahana kiratigwo atia tando ona ni ndirarigwo kana ni gigukinya 2007 kana ni gigwiciara ringi toguo tuwibamba ekaga tando kiama twitu kiona maita maingi nitakia nitanyoka nikiumaga ngothi ni ngatho muno ni horo wa mareke tukihe muthuri gwitwo Waiti na aketwire hi arona maundu mahana atia thiini wa kiama giki ODM na hi no tucokie thutha ni kuririkana thutha uguo mundu gwitwo kiama wa cia akorwo akigweta ona takinyite haha mundu gwitwo Jalangu na aria angi atomo agenda senator wa kuria kundu gwitagwo Kisumu ukorwo makihamurithio na tuonete Kenya Kwanza magithara na abunge kindu gitagwo independent 10 out of 12 tukona kiama kia UDM na ciama ingi cigiko cigitharwo na ni horo wi kuria kundu gwitagwo thiini wa miario ria ragithie na mbere no twire no guciria gaka ni kaundu geko materialize guthikagiriria mundu gwitwo munini wa president ya kuria kwanyu kana kuria kundu gwitagwo Meru na kwa kiuga ati horo wa kindu gwitagwo ithurano no wambe weherio ni guciria na hakinya ha kindu gwitagwo party democracy ni undu andu Kenya Kwanza na Azimio mekuiguanira na no turehe ginya haya mundu gwitwo Jalangu nake gukorwo agituika ati ni arero resign riu ukewe mundu ungi kiumbe kone maniro gwa andu makwendete tuone kana uthuro ringi ni tukinya hau abere hari kiuria wanjuria kana Kenya Kwanza na Azimio ni makuiguanira horo party democracy wabere tuwi Paitona Raila Molodinga ni marwirire party democracy igwiciria no itekire tukinya handu hau hakwa thonde kiama kimwe bururi-ini wambere uguconia secondly kiama giki kia ODM matimetikira gukinina time no kukirehe makirehaga hari coalition kiama giki nyine ndigitite gituka ni kio even the richest party in Kenya reason being ni kire mitaratara na mirugamo yao na ugiogoma ni mawe ko discipline one had discipline nyine matigite nyodo ugomeka and I think the step marekire ya ku discipline Jalangu ri ni njega tondu ndugigituika mahiti uragerera njira ino na eno engi ndugitukanira gatagati so it is the high time Jalangu akiuga ndi mwena uyu tikuga wi kiama no urathi ko betray kiama giki mwena urio ngi secondly we don't know whether the Kenya Kwanza government iragura andu aya for them kucenjia constitution for nigetha undu ucio gakowe muhuthu ni no twiciria muno andu aya nigetha maundu ma mahitukagio kuria bunge ri that's why they using akina Jalangu na aria angi maragurwo independent candidates nigetha matikana marituhirie wira muingi kuria bunge-ini no tuge undu uria ni ningiuga ho ODM ni agwo kurugama na ogwe rugamite ndigetikire kuogoma ona kana kwegega hanini toria ciama nyingi ci Kenya Kwanza iria turakumitie cia Mount Kenya ciegegete
na riu tukarigwo kuria cirorete. I think the western people kana nginya Nyanza no turona marugamite na murugamo wao wakata Mudava ni maregete kufuja kiao. ODM ni mena toa matwa aria na Azimio Kenya Azimio coalition ni mena Ciama cio macirugamite, and I think it is better we have the sympathies on guko Mount Kenya todo miario nginya muraigwa sentiments icira miko ni our deputy president wana ni tumuigwa giratha todo eko kiego tire kindu kia makuire haria todo okire ye ari an individual ndari na followers yake ari mangehota kugati nyindo kina kiama giki nituramugitira riu maugaga tuko nyuma yako but kugitua kuhitane uguo kana kaundu kegegeri where will be our deputy president so even Kenya Kwanza ena gathina niguo tulicoka hau ha uhoro wa kiama kia UDA na gurikana mundu gutu munini wa president neregete kuga ati UDA gwathana miaka igana rimwe ndiraigire kaundu kau agicokera no tucoka hau tuli hau hari we mundu gutu Jesse hi ni urona ta kwina wiganania thiini wa uhoro wa matua maria maraturwo ni ODM na nekwiria tukuria nginya mundu gutu Kimani wa Wachira turaigwa kwina amwe maheo kindu gitagwo 1 million agene 250 aria angi kuratuika nime uko magitetera maundu ta macio ni gwiciria uguo naguo mutaratara uri fati uko kirumiro ndathikiriyo mundu gwitwo Rigiji deputy president witu Rigathi wa Gachagua ngaigwa kiuga mundu gwitwo Kalonzo neregete kuhurwo mbica na andu meho na muno makari ndarora mbica cio ngona andu ngumenya ta mundu gwitwo Kipchumba Murkomen CS wa kindu gitagwo transport mundu gwitwo Kalonzo na kinya fati uko rumio mucaricio ne thwetu wa ODM na aria makire inclusion ya ODM no hena kenda kia magikiretwo Azimio tore mundu gwitwo Kimani wa Wachira gutwirite negwiciria hena fairness thiini wa matua maria ODM iratua kana thiini wa matua maria Azimio marakorwo magitua wa mbere toka ni Kalonzo ri mi Kalonzo ndi mwina loyalty tondu Kalonzo mundu yuri ndaya kwa corona ke kuma 2007 agwaga magatindikana 2013 makiriga thio mario hamwe akimunyitirira 2017 akirugama agicoka magwa 2017 akiuga next time no karugama tutiregereire 2022 Kalonzo kurugamania nao na muthuriti Raila Odinga to ithe twiciragenia kurugama according to the uria akuhana ona nginya ye kwirwo akaheo ari chief cabinet secretary ri I think ni tutonaga ta committee negatively wa mbere ona Kalonzo ona kuhurwo fine ri kana kuhurwo bishari ye gutire tutingiuna tare ya bitrera ya ni undu akajani kale mawokete together come to akina Jalangu adu ani maheto warning kuri hithe maheto warning ni Raila kana ni kiama hiki kia ODM adu aya mathiko marated meetings like takoiguithia ki adu aya Azimio kaundu tondu nginya ni uraigwa our deputy president akimake sentiments akikana akimera nyi mkipigwa faini kujeni tu ni watoto wetu like nitako oli twalie umari oli mathi kwiyendithiriria haria yet ni marenda go proclaim ya mwena urio neho ndauga atiriri I think tondu kuri ndi maheto warning and I recall very well makihe warning ni ODM no mundu agikia kuigwa ri riu ni ahenda kuoerwo makinya na makinya mau moerwo ri nyi ningetikirania ri okay because kuri aria maheirwo na magituliza secondly tokata Esther Passaris I recall very well area adu Azimio mareganaga nodo she arugamite mutumia akiuga mia moki ni da support yo docio then Azimio akiona twashira o turarire tugishira o ndomwe nowe watugaruruka no ri ongi so I think we are not in the same journey na iko tutire thafari imwe wo ri shukira githura ithu tugishukira CBD ri wendo gikare githura ikiu yes andu maikare githura ndiramenya ka githura ine Kenya Kwanza kana ine ne gutira twacokare no tugithie mundu gwitwo Kimani wa Wachira ne juhe kaundu kwenda kuongerera horo cio wege maine na fairness ya thiini wa kindu gitagwo mucaricio uyu tondu wiho na ne kuririkana kuretwo kwena thina muno makiria mundu gwitwo Edwin Sifuna ne njirite gukuigwa handu thiini wa mid station akiuga ati ni nginya ndaremirwo kumahuraga mucaricia utwire tondu mahuro mucaricia marega gukorwo makigananirio thanju ici niki na mahitia na mamwe no na tuli hau ri tucoke turanie kiuria kingi uhoro wege maine na meri njirite mundu gwitwo Oburu Odinga akiaria na ngarigwo kana ni succession erenda gukorwo igikika thiini wa kiama kia ODM na kiama kia ODM kingituo ko ikineano neguririkana tore hana mundu gwitwo Mutitu wa Njoroge na tukiurania hihi kinginegerwo no aroma marito maria mara
marakorwo makigwetwo no kiuria ciuria nene muno makiria kiama giki kia ODM aikone kuneano kiraneano ugwiciria yuko gikirora nako nike njuririe kana Gataru ka ODM ne gutoferera karatofera kiama giki ni gwitiria na muno makiria njurie kiuria giki 2027 ni ukite na ndona tando mambirie kuyarira nikio ginya turakorwo tukiona kwegega guku na njira nene muno makiria nige gwitiria thutha wa 2027 Raila Odinga we mwene arakorirwo kiwaisha ikuhi ati andu makoragwo makinjira njoke gwitũ bondo no nie ni njui bara ne gwiciria ni hinda ria kuinuka ni ngatho muno kuria kwa muthuri uyu Nyiri Tetu Wachira Kimuhuna Grace Jego manjiraga atiri uteti-ini muingatwo na kihoto ndacokaga no muingatwo na njuguma ndacokaga watho uria urahuthirirwo kuingata atongoria ya atano na aria angi atatu ni watho wa kihoto ndoguo niki ni wa kihoto o kiama ni kiri katiba yake na katiba iyo tiete no ikomaga igacenjio icenjagio tu o mucemanio wa NGC NDC sorry National Delegates Conference na yacenjio ya ratiba iyo no nginya itwarirwo nderitu tukwariti horo waku kuguo watho uri urahuthirirwo ni watho maita meri wa mbere Political Parties Act of iria 2022 ni yugiti atiriri mundu angi edia party ideas ya kiama kingi ni atiga gutwika mundu wa kiama giki no kiuria kira kinene ni giki ni mara na nikio gigutuma amwe magutenyera igoti ni maraheirwo kigoto ngiuka hau agucokia kiuria kiu ni metirwo aria marathire ni maraheirwo faini atongoria Nesta Pasaris ya 500,000 amo ya 250 na aria angi maraheo iria maraheirwo cia nginya milioni aria matanathie riu nikio kuratwirwo na kiama giki iyo ni no tuge uteti ni karadi no ukorwo ateti aya tondu wa mbere ndenda kurora no nau Rangata nikuo baba umite na ni kwa MP wakeri ni bondo kwao mucii na kuria thigira wake aciaro wate wa ki ubukirwo wa gatatu ni senator wa Githumo ona kali kari adorite adwa ya targeted na magithi mucemanio magikara gikaro tugutwikarite thi turi atatu magicira na kio nikio gitumi yatumire mara hairwo disciplinary action where does this leave ODM wa mbere iyo ni kuracenjirio structure ya utongoria wa ODM na nikiranengerirwo kiama deputy party leader muratwirwo ni mugithie Karibu Kostani tano tronire onake ni ngucia ni regiririo hau turanengera governor wa ni Trans Nzoia kana ni ndronire ni marakire party structures changes jeru ku kiama giki bado no kirageria kuneya ugitua phase of not only Nyanza but the entire western block na amo maranengerirwo ni western ile iriganirie na Rift Valley kuguo no mararora ruciu ruitu ruhana atia kuguo gicokia kiuria kiria wanjuria kia kana ni gigukinya 2027 kiama giki ni gigukinyia na igikirora wega kiahota gwitiria nginya gukira ciama imwe citu cia guku kirima tano tronire kiama gia kirima ta chama cha kazi kirambiririe kia Moses Kuria kirambiririe ira rucine utuku tugikira rucine gitiriho kugu kiama kiu ndirona gigitiria na no igakorwo probably nikio gigakorwo bado the most kina andu aria majority 2027 yita kiama na baba mwenyewe ni ogorogire ni uhoro wa bondo na nturakionire ona mcemanio ingi no the truth is powerderwo ni Franka Mwangi na Owen ati ona 2027 ni marabango uguo Karonzo rana agithi guku uguo agatuika flag bearer macemanie na mwanake mwendio wa nguku Ruto na ndikwenda kuga turi atatu hana ndikwenda kuria mundu aikie kura yake mangire haha uguo niki no ni tuigakorwo ibara nene
tado heno kuga nie 2017 2007 amo makiambiriria bara kundu kumwe ni ndagerire gatagati gitu ka deputy president na ngina kwa thirikari ni njikite kana ndikite kuguo kiama giki no tutikuwi kana ni kiama giake kia Wiper kehera au kia ODM no ni tuna at the end of the day how waragererio ginya guthi state house tado dijira atudira state house na no gutuo mutongoria wa miari ino ni gushipwa rashipwo ohoro wa succession politics na bisheri ya juru itigaraga matu kanoni kado ige na miari ni amedo ige ni kumwitwo Tameron na ruto hedi arigiji arari horo uyu niyo aracokia nigetha kumu discredit no do 2027 hedi ya UDA iga field candidate wao masemani na mundu bakamwita wota Meron kugu ni uteti wa 2027 uratha ko kumatha ici nega muno makarege tuke mundu gutwo Jesse White kiuria kiu no ndakiuria na dimension yiki ciama kaingi na kaingi cihuthikaga ta ngari ni gutwira kana ma ni ngari ya gukinyia mundu no ile ngari yonekaga akoni ndathie kuria kundu gwitagwo banana he ngari iria mundu hambaga cia kuria banana ndungihamba niko gutwara banana gutwara Githurai turania atiriri wa mbere ndereba wa ngari ni ratwara banana ni gucenjia toguo mundu gwitoke mani wa waciraragwa na hacenjia ri ekuneo mundu wa muci kana ekuneo mundu gwitoka Kalonzo Musyoka kana ekunengerwo tondu ha he no gwati munene muno makiria na toguo hakorwo kiuga ngwicirana ni uko ibara nene muno ni kuririkana nginya bare ikuretwo kuota kuria kiama-ini kia Jubilee ni hao Jubilee kunengerwo ta kiama kia ODM ri gikunengerwo na niki na hii ni uko ibathi ya ukinya mundu ngania na ati mundu atari hore kiama giki ni gukua ndaigwa gweta handu Jubilee Jubilee aria marahuthirirwo ri marahuthirirwo mabema meka koguo macoke mero kujai kiama giki kianyu muingire guku gitumi ni kiriko Jubilee egirerugamirie no rito cira rugamite naguo Jubilee could be the strongest party in Mount Kenya no kirabire ironeka neo target ya mbere tukuringa kiongo so that tugire aya ngitanginya TSP nigetha tondu Jubilee it is a party turamenyaga it had a weight in Mount Kenya no kiriria kirwo guo we know the ore atuka party leader ginya for anageta NDC no nyende tuone na mbere yagiumira na ria yaumirite NDC ria ya Uhuru wone it will be shameful Sabine ekolete na ndota magana meri mu NDC ngima na tikindu kingi tongi ye ndari na wivuteria yari na andu aria mari na kiama kiria secondly toka hari kiama giki kia ODM ri right on Raila Amolo Odinga kindu agwika akwamba arore mundu wina weight nikunegera tokune ya noro ugo ashoke arore no we loyal hari kiama ndari ya to betray ni arugamite na ithui because rukwira for example kuga ado amweri kumanegera like for example hadota ndoikaine muno oikaine azayala ona kenya rerehe hakuhi ati nigetha atigirwo wathani ucio wa neithe but Raila todo ni mugire and Raila is a political father even to many of those people who are in Kenya kwanza ukata Mudavadi areretwo gisiasa wega matura hari Raila megiritanite meyaka nake nginya hau makinyite come to speaker Moses Wetangula yakira hau ginya oyo CS wa youth na sports agake ererera hau even our own president ni atura areretwo wega na nikio na araya tactics imweshia ODM uthondeka kiama gike kia UDA nigetha gi strengthen wo ahote ugwara ugakiuga ati ginya gukona anga maundu ginya maithurano araya tactics cia kiama kiria toni aramba akarora ODM for all those years gitire kia egega ithu tokire twarugamira tangana TNA tukikenina twarugama na Jubilee twagikenina but ODM it is the only party retiria so that's why no tugire Raila succession yake hari kiama akarora mundu urio nake ukahota ku maintain kiama kiu ti mundu goka atuninire in the between or in the journey negwo nega muno makreto ko turi bururi ni ndu ko tugikia maitho tumenye drumeni ya mundu gutwara Raila Odinga ko ekigwira kana hi compass ya mundu gutwara Raila Odinga yukorwo ekireko tondu I believe ni muwetekana nani it's just a matter of time no tukihera ODM hanini reke tuhutie kiama kia UDA tondu gwiciria na kio
kiambirie gukorwo gikiarĩria kana gukorwo gikiarĩra mũndũ gwitwo munini wa president Rigathĩ wa Gachagua Kimani wa Wachira nerigite gukorwo akiuga muthi ungi ati giki kiama kia UDA gukorwo gigiathana miaka igana rĩrĩ rimwe twamba turanie kana ni uhoro wa ma kana ni undu ungikinyanira tucoke turanie atiriri the picture ya president gukorwo tukimwona agithie ginya kundu gwitagwo Nyeri we mwene gukorwo akioya magathi na gukorwo akirenga kindu gitagwo utepe na githweri nigetha makorwo makihingura nyumba kana office ya kindu gitagwo kiama kia UDA o ni kuga ate kana ni bice hana ate ni kuga kiama kia UDA ni gukorwo ikithondekera meri na njira njega na twerekeire ku tugithie kundu gitagwo 2022 turi hau ndaigwa mundu gitwo wa Nyeri akorwo akiuga ni kirakorwo gikiuga ni gutabania kindu gitagwo grassroots elections nenya mututonete cigithie na mbere thini wa kiama kia UDA ni kuririkana Jubilee no kuratwika nikio giatumire gwe na ciama ingi no ODM ni koretwo gika maundu maya ni gwiciria ni mwerekera umwe mwega wa kiama kia UDA ni kihota ukorwo gigitiria thutha wa ithurano cia muno makiria 2027 to hino makoma makinyitana no thutha wa 2027 kiama giki ni gako kio ni ngatho muno tugaga kuria gwitu kwaregi mundu angigwa ndukanarore haria agwa kana haria agwirira ora haria akinyangire atereba kiama kia UDA nikirorete kiama kira kirariho mbere kira turathanaga nakio kia Jubilee itongoretio ni mugathe haria kiragwirire haria giatendrukiire na gitirenda gukinya hau nikio kirabanga uhoro wa grassroots mobilization na nigetha tukinye grassroots mobilization no nginya gukorwo kwina party structures party offices yes tikuga gutirane na office nene Nyeri ya kiama iria rahingũrirwo tia Nyeri ni ya Mount Kenya region na ni MP muraheanire nyumba yake na iraruhingũrirwo Nyeri taro ni kuo rigi omite kunania nigetha korwo enage consolidate base ya UDA Mount Kenya ciothe kuo any decision ya UDA Mount Kenya irikagirwo kuria ndogo ga state house kanini goka hau na tukirora kiama giki kia UDA ugo kirabwo ni maragiria kurehe kindu kiretwo party ideology na niyo ya birie bottom up iretwo thaisi better niyo bottom up ni economic something better na niyo irahageria kwenderio hasura haria through this party na ongiririkana as a Jubilee matikiri koguo ni kugeria maragiriria matikane kore hau uguo no kiuria kiria kinene nguonaga andu makijuria ni mbeca cia muingi cirahuthirwo kana ni mbeca cia kiama njire muingi ni gukoragwo kiama kiagia andu mathurwo ni gikoragwo gikiheo mbeca no tutingihota gucokia kiuria kiao buri guteketwo audit hena kindu kia gwetu haha ya gukorwo ati kirima tutiri na kiama which is very true tano kiama kiria turari na kiona mwihoko nikio kiraga nikio maita meri mwana umwe koragwo na mutunguria twendete muno Faris Jean secretary ya youth kuria Jubilee na ile gi Murang'a gitugeretio ni akina Sabina na hindi kwina ngayo kanoteyo kana ide fasi wawiri hupigana nyasi huumia ni turare mukorwo tukinegotiate takisigo uhoro wa maundu maria maratu hota tando kiama giki kia UDA onokorwo gikorwo kiregistrĩtwo wi Johnston Muthama igiuga ni gwitwo guo wita Astona Stone na andu arandi komutika kihure muno ni kuga kiama giki ni kia ruto guku gicigo ciama nyingi ni cira hujirwo tigo igire cirugamiti na kiama kia mbere ni kia mundu witagwo na niguo ndoga kia mundu witagwo that is very mundu ngania yes otogwo kugite ni ngari ria tujibebe kafoko na kiu kingi ni kia mundu arikipia na noyo wahitukire MP kiujuri mwanake ndubita mwanake ndo athimo tandu thimo icio augaga no mwanake kugo ana akura atweka muthuri agamenya nyingi no kicio cia maire stana full kirima tandu cigini cia gifuldirwo no ngiro acio no matagite ite cia gutwika CS tandu mukuria fundi yake atwikire CS PA kia mubara ya fujo yatwikire uguo no guo ku clear picture atiriri rigi muthuri twendete muno ni aratrend on a very dangerous ground tandu ona Ruto nigetha moke kuhitania na Uhuru
na tirita rĩa mbere president mahitania na deputy wake 1996 naguo no ngumwirite Kibaki sorry Jaramogi Oginga Odinga nĩ mahitanirie na Jomo Kenyatta na nginya akĩresign naguo kũngĩtuĩka nĩ mahitania na nĩ njuma tigũkĩhitania tũtirakĩhoya tondũ mahitania niĩ ona regardless of the political party ithuĩ nĩ tũkaumia tutirahoya mahitania no kũngĩtumĩra kaũndũ nĩ tũkwaga gũkorwo Mount Kenya tũkĩremwo kwarĩrĩria nĩ njũĩ ithuĩ andũ a UDA kana andũ a UDA nĩ tũraremwo kuga horo one man one shillings one vote na hinya nacio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene kĩrĩma na kĩama kĩrĩa kĩngĩ kĩngiuga ũguo nĩ kĩa Mbogo na augaga ũguo tũkaigua nĩ ahũrwo nĩ rinji kĩama kĩrĩa kĩngĩ kĩngiuga ũguo nĩ kĩa mwanake witũ tũgakĩũnjũri na ndangĩhota kuga ũguo tondũ we thirikari-inĩ nĩ ĩretigĩra kũhũrwo koguo nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ solution ya maũndũ maya mothe tuona andũ aya nĩ maremwo gũcokia ũguo no tũcenjie kĩama kĩrĩa gitũ kĩa Nkusa tũgĩtua political party kĩngĩ address maũndũ macio na tigũkorwo rita rĩa mbere njugire kĩama kĩa mbere gĩathondekirwo 1960 no 1939 nĩ kwarĩ na kĩama gĩetagwo nĩ kwarĩ na coalition ya Kenya Kikuyu Council gĩetagwo Kikuyu Scholars Associations na KCA ingĩ ciarĩ kũu na bado nĩ kwarĩ na nigetha kuthio bara ya 1945 ya World War ni ciama cia association cia hingitwo no nĩ iria ciathanaga hĩndĩ ĩyo ciarĩ cia students kana ici nginya ta gĩkĩ ũyũ aratongoria koguo ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ no tũnyitane to solve thĩna ũyũ wĩho wa mũrima Kenya gũkorwo ndũrĩ na kĩama na tũtigakorwo twĩrũgamia na mwena ũyũ wa Azimio na wa Kenya Kwanza nigetha tũkorwo atĩrĩrĩ tũkũrũĩra kĩhoto kĩa Shiko uria wĩ thutha witũ nĩyo irendekithia rĩrĩ ingiuga ithuĩ ta tũnyitane ta Young Future tũnyitane itongoretio nĩ Mũtitũ Mkusa itongoretio nĩ Fari kĩama kĩrĩa ũtongoragia Kiambu Youth Council Kuksa icio ciothe no tũthondeke kĩama kĩmwe gĩa ũteti kĩngĩkorwo gĩ powerful na twĩtie nginya andũ a Western tondũ kĩama gĩtingĩthondeka kũringana watho wa political parties tũtingĩthondeka kĩama tũrĩ andũ o haha kĩrĩma no nginya ikorwo kĩna regional balance to solve thina uria witu no tondu ni tuko turi aingi thina uria wiho wa twa identify wa ciama ngirikiriria kiama kia UDA miaka igana rigi gwathana ni njui andu makuyuria atia kanu no yo irathana thisi ti directly indirectly na why 1992 yari na Ruto kanu rigi ari okurio uguo Raila 1997 nginya 2002 ari okanwi sorry tina nginya 2000 ari kanwi koguo ni kugatia andu aya IMP anini ana MC ari makuingira othe ni product awa UDA koguo hĩndĩ magatuĩka a senator metho patron wa radical hĩndĩ akenda kũrũgama gĩtĩ ya president ona kwa karũgama na kĩama gĩake age kũrũgama na UDA bado no agetagwo product ya UDA koguo rigiji hau hena ndũmĩrĩri nĩ fumbo augaga aragia na thimo no twagĩrora na ritho rĩa ritari rĩa ũteti no twage kuona ũguo nĩ ngatho mũno asante sana ndona mũndũ gwĩtwo Jesse Waiti tena mũrũgamo ngũrani nĩ ngũmũhe kanya atwĩre areciria atĩ ũhoro ũcio wa 100 days kana 100 years ndona wa gwĩtwo ũguo nyita rũthĩa nĩ gũtwĩra akawe nĩ aranyitanĩra na ũndũ ũcio no agĩtwĩra ũguo rĩ Jesse tatwĩre atĩrĩrĩ ndanaigua mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akiuga atĩ ona kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩa National Party tondũ ndarathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo President William Ruto arũgama ngari-inĩ arĩkia mũcemanio wake nĩ araugire ndĩrenda gũtua kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩkorwo kĩa National Party gĩkorwo kĩna andũ othe na maũndũ ta macio no akorirwo akiuga thĩinĩ wa mbere ya gĩthurano nĩ ũkũririkana mũndũ gwĩtwo Moses Kuria no akoretwo akiuga andũ aya othe nĩguo maugaga no mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arauga mbere ũthiĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kĩndũ ona mũndũ gwĩtwo Rigiji ndaiguire akiuga kaũndũ kau mbere ũthiĩte Judea twambĩrĩrie Jerusalem tũkĩhaya mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩguĩte wa gweta kaũndũ kau Mount Kenya twĩna kĩama tũngiuga kĩa Mount Kenya twarĩ na kĩama kĩu mwakorwo mũkĩgweta kĩa mũndũ gwĩtwo Moses wa Kuria kana Moses Kuria twarĩ na kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo JB mũturi mũnene wa watho bũrũri-inĩ witũ gĩtitũire twarĩ na kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩnjũri TSP nĩ gĩtũire na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩnjũri nĩ arambĩrĩirie gũkorwo akiugĩrĩria ndereti ĩyo ndĩrĩte kũmuona
na nyumba ya mohoro akiri horo wa one man one vote one shilling ndimenya aka ne kindu akundirio gikira ndiramenya nitukumwetha nigetha atwaririe odarora mundu gutwo bogo ya wira gavana wa tena wa kuria Kiambu nake nitakirire no ne twirigite gukorwo twina umwe wa aria makirugamiria kiama kiu ranjira ni hibernation ni megukwo magicokereria na jambe yo kigithike muno makiria mundu gutwo wa Kape Junior twari nake muthenya wa Thursday kuria kundu gwitagwo Juja turanie atiriri Mount Kenya ri twina kiama tungirugamia uguo toguo murauga kwahota gukorwo twakinyukia makinya maigana na kwa UDA kwaya kurunda tukarora nako kiama kia Jubilee nikio kiratigarite kihana ta kierekeire irima tuguthie ku mundu gutwo Jesse wambere ndore atiriri kirima ri to be sincere tuhatikaine ya kukorera politically haria turorete turathie tukiunagwo maguru kahora but turio how tukiuga twi inda party ya ngania otoria my brother uga hahari giki ni kiama kia ngania kira mwaka ye personally as an individual na nikio dareda competition ya mundu ngimara compete nake nationally nikio raigwa ginya akigira ginya Asia Western reason being dareda competition nigetha unangihota koma una maguru ri ni akamera ni mulinisikiza ona nywe horera imoke thi wakwa kirima the only na niguririkana miario ya Mwangi Kĩũnjũrĩ akiuga riria mathia kwaria ohoro wa kirima kuga twi hatikaine ri ni amwe marageria na guoya yes mena miario ginya mbungi amwe tungiuga aitu ayu mekia mai no riria mathie kuoneka ni maretigira na nyundu wa miario yao ndikaiguike Mwangi Kĩũnjũrĩ arakirite na reti nene muno ya kwaria uria kuri in the process tutiika nake kurika ni kaguoya arakienda irio kana arakunyorerwo wetiga kwaria uria ma because Rigathi arageria gu strategize na kuonania enoritu na kwamba kuonania ati ni arehe kindu gigwitwo nyumba ofisi ya UDA kuria no biaririkane tu ofisi ya tie ye ndari handu turamutara amenye ino no ofisi ya ngania na kugitura ona ndagiririkano kana kuri ofisi ya rehete hari haitu secondly Rorata Moses Kuria akiambiriria CCK we thought he's a leader to kurugama nake ta kirima no tutio Moses Kuria naro ake kwa kafatwali uria kuri tondu immediately erwo nitugufunja kiama he went ahead akiuga ni sawa andu aya maregete na ciao ni kumenya ni ithui tutigwitikira Moses Kuria politically aguthie ahoereire nituronire ginya maundu mari aragerera ginya kundu arageria kugwetha ginya sifa na gukuo ne nduthi tuone ati no is our alcoholic leader some things now he is doing I think is inappropriate nake ari ta public figure yo thareka ugakuo ne nduthi ati no kaira andu mako blog uria we muruti wa wira no haria ithu twagukumitie ni haria we wari na political party I can secondary UDA nori the disadvantage that we will get is to our youth Ciama ici 2022 tukirugama ri ni ayuthi ingi marugamire but they didn't get an opportunity ni undu woritu wa haha koguo kiama giki gituka nikio gikurimaini national our youth in country they will never get into position of power reason being ni tuwe ule nomination ni guthiaga ni tuwe karata karia gathakagwo nomination ni mundu uria uragira ni mundu mwithi no ciama iria cihonokagia mundu munini they are these called briefcase party despite cash go to briefcase party nicio cituhonokagia mbeu njithia itu ni mahota kurugama nacio tondu ni cia understandaga mundu munini these national parties very rare tukona mundu mwithi eto foreta hau no anga afevirwo ni andu akwa muno taline toto andu marugame nake no woka kirima umenye meciria mandu akwarine toto bomet timo magwito andu akirima mowe ni nebaru tondu waigwa mutumia okakonita guthurana ndirenda baru kuma iguru nginya thi so even some MCAs they benefited from twikiama ithurano cia thuti kuri incompetent MCs that we are having in our villages digoshonoka kugo even they don't understand the meaning of being a leader no my gedire position issue because of politics political party na niho igutunira na niho I can agree with my brother here beuji why can't we also think twice kiama giki strategize kituke nationally why ona ithu tugiaga twirugamie tuge ona ithu twina a youth political party eri hota gutuhudi tutikana kiurire tondu turigituraga hau ni turona our
elders ginya makinya miaka 70 they are still no manangangana na ithui koguo twamarekereri na no manare na ciama ici akuitoro unie for example our MC is 70 years narireire how kiugo kiama tondu mangia compete na muiritu wari ho wetagwo Julia Kamenjo to be sincere Julia no mundu yarire tondu andu mokagira makauga ni ndirenda thuti so it is a disadvantage for us as a youth jikaita ata de mundu munini njuge twatikira kukuja kujwa guo tukurira. Asante sana uturehere mundu gutu mheshimiwa Julia Kamenjo nigetha ukatumwike vetting kwa gwacio teti maundu tuone reme uko magikira ndenda tumurio mundu kiuria kimwe tukirikagia nigetha tiri hendo na mundu gutu Ngosho wa Mara ni ambirie gucuguthiriria tone ihinda ria mohoro uko magitukinyira ntuko tukirwo president atinda Meru na naigwa president arauga na gutura kindu gitagwo state launch kuria Meru neje ni mutura kana kaundu kega mundu gutu Mike Steve arauga tuhe muno makire na arauga ningetaka muulize tena kuhusu coalition of political parties and coalition party because like Kenya Kwanza had several parties walisimamisha watu starting with chama cha kazi tukuga horo wa presidency no guko gigociria kikio kiuria kirero ria ni cokirie wega muno ate kindu gitagwo coalition of political parties kino gikorwo gikirugamia president kuma kuri ciama itiganite kana uko kuma kuri kiama kimwe no kuria kungi ni mundu umwe kirugamira ciama ici ingi ciothe no thini wa elective post iringi mundu no akwa kirugama kana ukwa makirugamia doge mundu gutu mutito wa Njoroge Njamba itu asante sana arauga the greatest danger will be in 2032 kwa 2027 arauga utina thina munene and if Mount Kenya is not careful we shall be shortchanged to wako tugicenjanirio maundu and we must plan behind the doors about 2032 as Mount Kenya na mundu gutu mutito nie ona thuria mataguite kaundu na njue no njuge inyumo gakurugama ni kuhitanite ni mukire beũ njithi muko mukirwira kirima mudogo to STL ndamu na neshoka huko Jeff Muna promise wako leso wetu tu hamwe Karo Peter arauga tune live from Kahawa Endani the city of angels mudogo to Shalini wa gale congratulations mudogo to Edith Kimani arauga well done Kim mudogo to nakaga receive our greeting my greetings mudogo to nakaga mudogo to Shalini wa gale receive my greeting Mr. Jesse I'm watching the show from Thika mkofiti sana na ndona mudogo to ginya Shiro wa Kariuki arauga habari ya umuthe kwa Legi Elders well done Kim we are listening from Nairobi and we are enjoying the show gwiciria ndomeri cirathie na mbere ciukite muno ndona mudogo to Mike Steve ni acoka well understood kama wagithe ne gatho na tuonete ati tafarira nero kana gathomithia mundu kaundu gwiciria ni undu wa mwanya muno makiri ndona mundu gereria ginya kure kwa WhatsApp arauga hakika mbere si kuzuri twemenyere muno makiria na najira aretu atia no arauga ngai aririkana kirima ati ni kuranyitana na mundu guto John G wa kuria Fagaria ona kenda muno andu ningi muno makiri tigirikia ndumiriri renda o mundu auge parting shot yake no turi haure ni ngwenda mundu guto Kimani wa Waciro twire horo igamane na kindu gitao tukira ciama ugithie tukundu ta USA ni kuri horo wa ciama igire nene ane kuri kindu gitagwo independent fururini wa Kenya ni nyonete andu ingi muno makiri marugamite na thini wa elective post MPs for example 290 andu ria makorio magithuro akakugerera kindu gitagwo independent ni andu 12 tu haha na hote ugikaga parting shot ya independence ni gakinya handu te no tuthure mundu tutekubufuata thito muthuri ugutojecia kuragi nima maja wa Kenya ni kwa wana mafururi mena ciama igiri nene na tungito nini ona tuka Kenya ciama sikao sigiri kana ithatu nene na isigisetwo briefcase na gya gatatu kiama kinene Kenya igoki independent na tunaona turugametie candidate independent kuma president ginya MCA na ciama imwe istota nini sitko na candidates gitegia presidency kana sigishiyothe kugwo independence which is ni mundu tarugamete na kiama ni gugukinya handu ikorwo giki ogo turathi tado gutiri o county assembly wako akani kwaigiria mundu independent na kwaigiria mundu independent haha as time goes by tuki approach 2032 na 2027 mundu anagirwo nomination na mundu cio ti wards na haha no ndenda kwira kuhoya andu akirima ndukana rore muno kiama beũ njithi aitu ni munagwo guoko haria muchujo-ini we ukarora candidate nigetha horo uyu turaigua andu makiuga mana kuria magitutheka atongoria amwe MCs etu matingihota kwaria meto senate tuweherie kugwo the savior will become twaga kwifanga how to obutwa kugite andu maria ma to save ni andu meta independent no riga no mundu uri independent commissions kana committee araheo
data ti strong akinya kule ndangituka majority kana minority leader anone una uhoro wa ku vote niguo ti mundu ungikorwo na musimamo mwega kuria bunge tungituka guku niko tukuruta MPs aigi independent itararikia ni wega njugi atiriri hebe ujithuri uratuigwa na iganya muno ngehereria horo uteti thirikari iria ikuo nira ina kamweke karetwo ka anakeria mena business ideas karetwo proud mutani vijana to invest mwanake wothe wina miaka 18 to 35 ena business idea from any county sisi ya Kenya sia Mount Kenya 10 na ile gisio the 47 ai record video ena business idea yake ai amitume hare proudmutani.org ame upload hauguo agiselectwo county yake o county koroyo wadu watatu nego mathi maguthi training na December 12 ne akarikogonizwo na urio kahota competition niyo ya business na hiyo milioni 10 tatu turugire celebration cia kago mwaka uyu ni cia celebration cia wiki imwe ukorwo we mungethaniro ukorwo we thirikari hakinya ha utenda kazi kana opportunities ni tucioe ona we disabled ingia pale Prague mtani upload your video ya business idea yako ukiselectwa account yako wahota county well and good wahota milioni 10 well and good nigetha anakitumagie mawira ni gatho muno ona de mato tuntumira ngeithi twatisia mukira. Asante sana ndero mugeithire mundu gutoru Siltembo wa kule Gutu Albago na ruga looking good guys ni gatho cia munyate ni mwarugara muno tukirikia mundu gutu Waiteri na the was called 45 na wewe ke parting shot yaku no twire atiriri ciama kaingi tuona cigiterangeranio mbere ya tuthuranite mundu no athondeke kiama thaa ici ndaigua uhoro wa mbeu njithe mena itemire uria ukoma githondeka kiama no tuthondeke kiama thaa ici na gigakurugama 2027. I agree no tuthondeke na turugamie candidates witu na tuge sheigana ni sheigana ngirikireria njire ayuthi aitudemere atiriri if you believe you are a leader by yourself why can't you 2027 we ihuri uthia ndukanetikire kuhuthika we blogger na ni ureitikia we mutongoria ungi bring change to your community urugamania na andu aya you don't know that kana igakorwo ngai ni murango wakwa kuhingurire hindi yo na coke twirane ta youth tutikaunane maguru ithu enyewe riria ndona mutito for example wa Njoroge arugamaniri ngumuigwira uyu twaga kunyitana twage unity ta youth andu aya magutuikarira na tutigahota kwiyukiriria the unity as young people uyu umite kwao Kiambu na ni gwitu Nyeri twari na mugambo cio umwe nigetha tuone atiriri at least we form the tugako in the next government twina mugambo because for the others where we tamutongoria for the others who are silent in our community ni mateithika tabe ujithi joke juge andu Nyeri ni mendete youth no kiria kimahitagiria ni haha no nyende hindio makinyama makaririkana mo youthi ndari athukuma kindu kinene muno matikana muko hinya muno mabe marore a youth is, we as youth we are the barometer of economic climatic and on a ginya political change of this country tugere na mugambo omwe no tunyitane nyige keno giakwa ni kwamba kumenya digetie mathaa manini celebrate my 21 years happy birthday in advance na miaka yote ni hotete ginya kuingira studio nige keno giakwa happy birthday twako kwira gociria mweri no aciarirwo andu ingi muno makireta guku na birthday ta inyogo guku Wega TV include mine no yakwa ndikuga ni miaka igana no ginya tugagucaria tuguthambie kwa muthenya wa Thursday the 21 miaka no ze kugweta no tariki ni 21 mundu ngenda kurehega kekire no akirehe na mai maingi asante sana tuwake na muno makiri asante jamba citu ni gwetekira guka andona mundu gutwo Meherkali arauga happy birthday Jesse na akauga ati andu a nyumba twa gwibanga 2027 tukaumira huho jamba jithi riri ni ihinda ryanyu mukire Mount Kenya nigetha tutigakorwo tukirio ni hiti na noguo nguga twibange tutanabangwo njitoka mauga githinji tabarira nego ciote tugacemania muthenya wa rucio ngai enda thiini wa tabarira ingi no indi gakorwo igurani neno iria igitagwo rikiuma ngoini twina PM wa bare amera na njokerie ngatho team yothe iria atigirira ati tabarira ino ni yakinyanira mundu gwitwo Dickens uma thutha wa bica na mundu gwitwo Fita wa nyina wa Fita uria ni mwerekeri witu ndereba witu na arauga ni ihinda ria gwikiria
kana gukorwo tugitiriha nigetha nake Ngosho wa Mara oke atunengetherie kindu gitagwo mohoro. Ngatho cia mwanya muno makaria kuri nyarari etagwo Masenyambura uthondekeire graphics o ndumwe na poster citu. Tucemane muthenya wa rucio Ngai enda andu mwiki tugakorwo na MCA wanyu muthenya wa rucio mundu gwitwo Sam Kago muheshimiwa nwe tugakorwo tukiarania nake. Kuguo tucemanie muthenya wa rucio Ngai enda. Goodbye and good night.